Mbica ya itũũra rĩa Kipipiri kauntĩ-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ ĩgarũrũkĩte na ĩkoya ũthiũ mwerũ kumana na tabarĩra ngũrani iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ. Kuma barabara, mathukuru ũndũ ũmwe na mĩako ĩtiganĩte nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kauntĩ ya Nyandarua, aikari makiuga gũkũra gũkũ nĩ ũndũ marerahĩra kuona kwa ihinda iraya makoretwo matigĩtwo na thutha. Rĩu ona ĩhana tarĩ rami tondũ nginya ngari rĩu indo ciraumio nginya mĩgũnda-inĩ wega, rĩu tũrendia goro wega, no tene nginya nginya cirathũkagĩra mũgũnda nginya waru nginya mboga tũraheaga ng'ombe cikaga kũrĩa. Kũringana na aikari matũra marĩa marigicĩirie Kipipiri onamo nĩ megũkorwo makĩhingũka na njĩra nene, makiuga thogora wa mĩgũnda onaguo waya kwambatĩra, namo magetha marĩa makoretwo makĩũrĩra mĩgũnda magĩe na umithio kũrĩ arĩmi. Okorwo nĩ ngari twatũraga tũtindĩkaga, kwarĩ na marima na nginya barabara nĩ yahataga maĩ na rĩu nĩ kwagĩrĩte kuma rĩrĩa thiĩte ĩkĩrĩtwo mahiga. Okorwo nĩ mburoti andũ nĩ maroka magũrĩte tondũ nĩ marona nĩ kũrathiĩ na mbere na gũkũra. Oho, aikari a itũũra rĩrĩ nĩ morĩtie atongoria gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe nĩ ciakinyanĩra na oho gwĩthema mĩario ĩngĩthingithia ũthii wa na mbere. Nĩ matige mabicano okorwo nĩ arĩa marũgamĩte thĩinĩ wa itĩ-inĩ iria tũmahete, mathiĩ na mbere na mũndũ kũruta wĩra wake harĩa agĩrĩire, tondũ nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩmaroraga o tũkĩonaga o mũndũ wĩra ũrĩa araruta. Tabarĩra ici ikoretwo igĩtwarithio na mbere wandi-inĩ ciothe 25 iria irĩ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, ikinya rĩrĩ rĩgĩtũgĩrio na njĩra nene nĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.